Rere bara ya kurwa na Njohi Ngana nĩ ĩnyitĩte thing'a kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩu endia a irabu marekora hatĩka-inĩ ya indo cia ũkũyũ nĩ andũ arĩa maretua marĩ haro-inĩ ĩyo ya Njohi. Mũthĩ wa ira, nyanake iria irerĩkana gwĩtua maabitha a kaunti marerĩkana gũtharĩkĩra na kũiya indo nduka ĩmwe ya kwendia njohi cia wholesale taũni-inĩ ya Kiambu. Ici twendagia gũkũ, ici ciothe makuwa. Haha ima njohi makuwa, makuwa mbeca. Na matua murango maingira guku maingira mabia kwa njohi no kunjoya manjoire majikia ngari ni kuringana na onjoria aya arya maratafania oicio cio motorithagia wira uyo na ngari cia thirikari ya county uraiwo muthenya farigici ngari cia county situikite cia mikora ciroka gutuiya ku ni tukuria aingirire wira wothe rutwo na sanity matiroka na njira njega ndo nduramenya aya nia kana ni mikora ndo maroka maingirite na fujo itahana ndo wira ndwagirio guka utuitwo mirango enira fumugite ni mikwandika marua kuona ati thirikari ya county ni irakirukana na mawatho ma bururi makugitira indo cia muingi ngiribotera Inoro TV ritwa ria kwa Nigeria wa Kimani.